Gicigo kia ubungi kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga itikoretwo na thukuru wa kothi cia moko. Riu gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akiranira gwaka thukuru uyu mwena wa Gathigiriri. Kuringana na Waiguru thina ukoretwo ari mugunda no riu ni megukorwo makiamukira mugunda kuma kuri thirikari nene. No ni reke ndirutire gukorwo ati ni gwetha mugunda ni ngumahoya magituhe mugunda wa locust housing kuma guku prisons matuongerere mugunda wa ko expand secondary school na also na kuongerera mugunda wa research ya technical. Ihinda-ini riu Waiguru ni ukiriria atongoria aria marahura uteti akimoria kwamba gutungatira muingi amu uteti ucio nduri na uguni o wothe kuri a Kenya. Tuteithie muingi turute economy harere ni ndamwirire twaingirire ICU riu ni twaingirire HDU tuthiekere ward tuma ward twino. Waiguru ugite ni maranyita mbaru mutongoria wa bururi William Ruto wathana ihinda-ini ria miaka 10 akiuga ni ahotete kugacirithia wonjoria wa bururi. William Samoei Ruto ena 10 express hau hatire na nganja kana hena nganja guku Gathigiriri. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Nyambura wa Kiruba.